Let us not be short-sighted. Ebola can happen. It does not require Americans to bring Ebola here. Corona brought itself here. It was not brought by Americans. We should be prepared as a nation because Ebola can come by any formula. Tunaelewana jameni? Wakati tulikuwa na corona, Americans, na nakumbuka sababu I was a minister in charge of investment, na kuna kampuni inaitwa Moderna huko Amerika. Nilienda mpaka bunge nikawaletea wabunge wabadilishe sheria, ndio Moderna watengeneze kiwanda ya vaccine ya magonjwa kama corona, kama Ebola ama hiyo ingine. Nilifanya hivyo ndio niue watu huh? So when we are being given a facility to deal with an emergency like Ebola. Hata wakati wa corona watu wetu wa Kemri, Johnson and Johnson, kampuni ya Amerika, walikuja hapa wakapartner na Kemri to create a facility for dealing with corona. What is wrong if we are ready for Ebola? Ebola inaweza kujileta. Wewe unafikiria Ebola inaongea Kizungu? Ati sasa itasikia tu Amerika. Ujinga mwingine mimi sijui tulitoa wapi jamani. Sijui ujinga tulitoa wapi. Na mtu ombea jamani. Sana sana watu wa kule kwetu. Tunahitaji maombi kama ina mnaombaga hapa. Interdenominational prayer. Lakini wapige Ebola, wasipige Ebola, wapige hiyo ingine, wasipige hiyo ingine. Two term is a must, meza wembe. Asante. Eh, Moses Kuria tiga gũtũkua ta tũteciragia. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwĩcirie tondũ mwanathurwo na kana nĩ mũikarĩire itĩ nene na kana mwĩna hakuhĩ na atongoria atĩ mwĩna hakiri gũtũkĩra. Aca. Ũndũ wa mbere, ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ mũnene waku Moses Kuria, ũcio ũrutagĩra wĩra, nĩ tondũ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũroneka ũcokereirie mũno, nĩ ũrarĩa ũkahũna, na Ngai witũ arokĩgocwo nĩ tondũ wa ũguo, na no twende ũkĩrĩ na hinya.